na nuthu umuthi ni muthenya wa kana ni mweri kenda mweri-ini wa kana tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na ndina ngatheti ithatu kama kawaida na rugano rwa page 1 thiini wa ngatheti ciothe no undu umwe tu undu uria urekekire kuria mathiko-ini kuria mwena wa Alkarau guku ni kuria deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua aroire mweke kana arona mweke atwiretereire wa kung'ethanira na uria wari mutongoria wake President William Ruto. Maundu ni maracokire gwakana muno na ngatheti cikageria gutariria ndeto ino yothe. Ngatheti ya Daily Nation irari horo wa face off kana mung'ethaniro nditimurano ndindikano na igacoke gacabithia mbica nene muno ya Gachagua mahanite kamathie kung'ethanira na President William Ruto. Ngatheti ya The Standard nayo igi horo wa pulling no punches haha ni kuga kwaria shararuku. Gachagua ni arerire president emwe kwemwe maitho-ini maundu maria mothe atwire igite ngoro-ini aramwira maundu gutari kuhitha aramwira maundu mothe gutari kufucia ndeto ni rataririo ni ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya People Daily fireworks at a funeral. Ngatheti onayo ni rari horo wa njari cia miaki ironekanire kuria mathiko-ini mwena wa Alkarau. Macio nimo mehe twarito ni ngatheti ciothe horo riu wa mathiko maria maracokire kugia na thande nyingi muno cia gisiasa. Iyo niyo ndeto iri rataririo na ikarikirio ni ngatheti na njira nene. Reke nyambiririe no uria ndeto ino rataririo ni ngatheti ya The Standard. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ngatheti ino regani atwiretereire hindi iria akona kamweke kega ga kung'ethanira na uria wari munene wake President William Ruto. Aya uririkane mari arata magicoka kuranwo no Gachagua kuratwika ni acokire kuigatithio na njira ya njono muno kuma thirikari-ini giki gitiari kiundu kiega ni kiundu giacokire guthukana muno. Gachagua ni agitwire na mathire na ni mundu hokete muno wacokire kumukunyanira na njira teno ati uyu ni mundu uria hokete muno agicoka kuthii na thirikari-ini no mundu uria acokete kwihoka ni wacokire kumwikia rungu rwa bathi. Gachagua uririkane agithie kwi President William Ruto ona ni hutatire murata wake wa tene murata wa miaka mingi Uhuru Kenyatta. Koguo akararitie murata wa tene Uhuru Kenyatta nigetha athie kwi President William Ruto no uyu athire kuriwe uyu athurire agicoka kumwika njono ici ciothe cia kumuhagurithia na kumuigatithia thirikari-ini. Gachagua ni aragitwiretereire ena mathire maria metagwo ma muruthi mutihie. Ihinda ni riragikinyira muthenya wa ira mathiko-ini ma MP wa Alkarau witagwo David Kiaraho na Gachagua ni aracokire kugia na mweke uria atwiretereire. Gachagua arugama ni arararamire na aracoka aroya program itanari yake ririkana ona ni kureragwo hota gukorwo ati ndeguthie mathiko maya kana ngithie na hota gukorwo akiumwo kanya ga kwaria uguo program ndirari yake no ihinda ria kinya aroire program itanari yake aracoka kumitua program yake na agikoguo ni arataruragire President William Ruto ta aramutaruraga tagora nguru aracoka aroya majority leader Kimani wa Icung'wa aratanduka tagu aracoka aramianika aratheca Deputy President Kithure Kindiki na arastiga ahunyura speaker wa bunge nene witagwo Moses Wetangula na njira ya kumuthomithia mitaratara ya bunge kuria roigaga ni akoretwo akiarirwo na njira itagereire. Andu a githirikari aria maraikarite haha njukwa-ini ya president maronekaga makigeria gutheka monanie hi maundu maria Gachagua arekaga ti maundu manene no ni hari utiganu wa gutheka na kwenga magego. Guku gutirari uhoro wa mitheko marageragia gutheka kwetha mitheko ikaga muno kiria maronekaga magika ni guthigeria ite ona no uge maraikarire ite cia micumari amwe ona kuina muka matirahotaga kuina muka maraikaraga marorete thi na kuratwika ti togu urari muiganu. Gachagua atari na ihenya ni aracokire gwita itungati ciake aracirugamia bao-ini aracionania ni toria general akoragwo akioya ami yake nigetha onania aria makoragwo makirwa nake. Governor wa gicigo giki witagwo KRA Badirisha ni arageretie kurugama kuonia Gachagua ati ni oire mahinda muno. Gachagua ona dana murora ni kiara aracokirie na thutha aramwira ati ni kathi no tene kethi na ihenya mithegi ndirugamaga iri na aracoka arera KRA Badirisha ni weka uru muno ni kugeria kurugama hindira ndiraria na ukuratwika ona togo wiki. Gachagua acokire rainithia rwimbo rwa ibuku thutha wa kuinithia rwimbo rwa itungati cia mau mwingi ni urari na miaki na haha nganja ciothe cia no way na ground ni iracokire guthira. President William Ruto ngatheti no rega we mwene ni etagwo master of comebacks ni endaga gucokia mugwe wa tuko haria wokera ni arageretie kurugama gucokeria Gachagua no ha hatirari na ndeto ya gucokeka. Gachagua giuka guikara thi aratigite afora ikumbi na karicina reke gutaririe ndeto eno wega torera heanwo ni ngatheti no ya The Standard.
Muthenya wa ira ni muthenya uguturoririkanitwo muno bururi-ini wa Kenya. Ni muthenya uria Rigathi wa Gachagua na President William Ruto maracemanitie imwe kwa imwe muingi-ini kuma hindi iria macokire kuranwo. Manacemania ringi no matimacemania na njira ta ino. Gutiri undu ta uyu uroneka ugikika, itio cia kawaida ni iracokire kuhurwo macuti na mutaratara uria witagwo wa protocol ona guo ni uracokire gutagararwo. Protocol yothe ni iratharirio nginya kundu guku no kuraikagio indo kana tuge ciugo ironekaga kari ciugo cia irumi. Koguo na irumi kundu guku no kurumane. Maya mothe magikika marekikaga mitha-ini ya kumagaria MP wa Karau uria ukahurukio muthenya wa gatano. Muthenya wa ira irari ngimithorano itarahithagwo ya President William Ruto na uria wari munyinyi wa Rigathi wa Gachagua. Riria meriga gucemania macemanitie kuria mwena wa Embu, no hindi macemanitie Gachagua na ndaheirwo mweke wa kwaria riari igongona ria kwamura bishop wa kanitha wa Catholic kuria mwena wa Embu. Gachagua hindi iyo ona igitwo haraya muno ndaigitwo hakuhi na njukwa ya mwingi, aigitwo kuria mwingi wa kawaida wikaraga ona kuratwika ndagwetagwo ndakuranagwo kana eku. No atongoria a kanitha kuria mwena wa Embu ni macokire kumukurana, no na hindi iyo macemanitie kuria mwena wa Embu ni kwagite na kamweneni ati hindi iria magacemania wega ni gukoima thandi, tondu hindi iyo president ni ukuririkane ni oigiririo ni andu akuria mwena wa Embu hindi iria arugamite gukorwo akigeria kugathiriria mutaratara wa ugima wa mwiri uria witagwo wa SHA. No rita riri ona ti thandi iroimire kundu guku kuroimire mwaki. Gachagua na njaguti ciake marakinyite tene, na Gachagua arakinyire aikarire iti-ini cia mbere iria citagwo cia VIPs. No na agikinya ngathiti-ini roiga Gachagua ni aronekaga arokite arumite kini, na Gachagua arokire ehaririirie maundu ma ngumuthano. Ni aramenyaga ndarathie kaundu-ini ga itheru. Uyu ni mundu urebangite na ni mundu uramenyaga maundu uria maricoka guthie, maragicoka guikara metereire, maikara thi maraikarire mareterera. Ari a mbere ona matirendaga gukurana Gachagua, nowe bado Gachagua ona ate gukurana araikarire etereire. Ni to uria ngari yetagirira mweke mwega hindi iria ricoka kubuthuka. Mweke urokire wa mbere hindi iria seneta wa Nyandarua witagwo John Methu aretirwo nigetha akorwo akiruta miario yake. Methu ararugamiria akihihagia ta itinga na aracoka aronania ndarathiaga hau gukenia mundu tondu ona agiuka gukurana atongoria aria maragikinyite igongona riri ndanagweta Deputy President Kithure Kindiki, na undu ucio na ndurari muiganu, na koguo andu mareciragia ni undu munene muno, no maria manene nimo marari njira ha gukurana atongoria. We Methu arakuranire Deputy President uria aroigaga ati niwe Deputy President wa guthurwo ni mwingi wa bururi wa Kenya, aramwitire People's Deputy President, aroiga ni Rigathi Gachagua, na aracoka aratithia hindi iria andu maroigereirie, aramoria koguo uguo niguo mwendete Gachagua. Uyu ona menwo ona rumwo niguo mwendete, ona rutwo thirikari-ini. Aracoka arabia na ndumiriri yake ya macakaya, na haha arona ni akiria arokite haririirie gwika, akiuga andu ati ni marekite wega ni kumamukira tondu kuri andu maratwaritwo gicigo giki nigetha makorwo makimwegereria. Ni aracokire aragathiriria mutigaire kiaraho aroiga ati makiingira kiama kia UDA. We kiaraho ni amarugamitie na kamera giki ti kiama kiega, na agicoka guthie kiama kiria aroigire ati nikio kiari kiega kiama kia Jubilee, na aracoka agacokeria andu agicigo giki kia Ukarau ngatho tondu ona kiaraho arugamite na kiama kia Jubilee ni macokire kumuthura. Oigo uguo riu metha ya mutitimurano niguo iracokire gutwika ni yaro. Arerekera President William Ruto imwe kwa imwe, aramwira nie no nie Methu uria woi na ndicenjetie, na aracoka aramwira nie ni nguhete gitio muno tondu niwe mutongoria wa bururi. No aracoka aramwira ona nguhete gitio uguo ndiragwitigira na ndigwitigirite. Uyu niguo ndu uria uramakirie andu aria marari igongona riri, ona aria mareroragira thiini wa nenda kana TV-ini, ati Methu ararugamite angetheire President maitho-ini, na aracoka aramwira ciugo ta ici ati ninguhete gitio na ndigwitigirite. Haha niho arambire kuhorerio gikiro. Andu aingi kuratwika hindi iria marugamaga mbere ya mutongoria wa bururi, andu mathiaga ciugo ikaga. Andu aingi marugamaga mbere ya President makainaina, kuri andu mainainaga marugamite mbere ya President hakuhi thuru arigwe. Nikio undu uyu ti wa kawaida ati Methu araragia uguo President hau amurore maitho. Ni aracokire guthomera President ciraniro cia mabarabara maria eranire na ndahingitie gicigo-ini giki kia Nyandarua, na arera President nie ngukwira ma wira witu toguka ha gukuhuragira ruhi, ithue ni ithu arataku aria tubatie gukorwo tugikwira uria maundu mahana. Haha mwingi ni urakoretwo watahwo wothe ni Methu, na mwingi ni uraigwikaga ukiugereria utegutithia. Kuratuika Methu na ndanarekiria miario yake haha. No haha niho aracokire ningi arahorerio gikero ringi hindi aracokire kwira Kimani wa Icung'wa, na aramung'ethera akimwira ni utuire urumanire kuraya, ukoragwo ugiikia irumi uri kuraya. Riu ni kwenda urumane uri urumanaga wi kuraya tondu Gachagua uri ukoragwo ukigeria kuruma haha arahorerio gikero gia biu. Ona agithie guikara thi, Methu no aronekaga haha na mundu uratiha kana mundu utanarikia kuga uria arendaga, na haha niguo kana niho Gachagua aragiukire kuerera. Koguo mundu arambire kwara metha ino
ya nditimurano ti mundu ungi ne senator wa gicigo giki uyu witagwo John Methu koguo Gachagua arokire kwerera haha Gachagua ni aretitwo ria mbere no ni araregire kurugama tondu aretagwo haria aracokaga kuona tiho aretagwo andu aria magero ni agikiro hihi gia thi kuringana protocol kuria aria aragiciragia maronekaga makiaria koguo ndanetekira aracokire kurugama kwaria thutha wa speaker wa bunge Moses Wetangula Gachagua agioka kuneo mweke wa kwaria araneagwo mweke uria tuiretereire ni arathire kung'ethanira imwe kwa imwe na arang'ethanira kiongo gwa kiongo na President William Ruto aroiga President niamwigatithitie thirikari ni eciritie ne guthira kahinde ga ciumia igiri no President ona angikatia aramwira ndangihota kumuruta ngoro-ini cia mwingi wa gicigo kia Mount Kenya ona arenda President ati ni arihite President MPs mamweherie kaka ni kaundu areraga President imwe kwa imwe ati no arihire MPs majeherie na ti kiaraho ni umwe wale maregete kuhakwo na regire MPs maheagwo mbeca cia mahaki nigetha mamwigatithie no umwe waregete gukura kiamukira mahaki nigetha mwigatithie ni kiaraho na aroiga giki nikio gitumi kiria kiratumite akinye gicigo giki na nginya aracokera uria tuire igite kuraya aroiga andu aria maheagwo mahaki nigetha mamwigatithie na aya ni aria makorogo makiuma na thutha na President William Ruto aracokera aroiga aya ni akunyaneri a ruriri no aracokira rera President atige kumwita mukabira na aroiga ona ngiko President arenda andu a ruriri rwa ugikuyu atigane nao maikare na nimekuyumireria maikarite no ria aroigaga ni President atige kuruma andu agikuyu akimetaga akabira ona ni arerire President atari na horo wa kuria miario ati tutiri akabira tondu na hindi twaguthuraga we ni twamenyaga ndwitagwo Kamau na ndwitagwo Njoroge no tetagwo Kamau no tetagwo Njoroge no twacokere gukunengereria kura citu Anera President ni no ndakwirite andu aku ni magagwikia irima ni magagutenda riu no guo guthiete na haha ni gukindira rakindagira ati ruri rwa agikuyu ni rumanitwo biu na President William Ruto tondu ni aracokire kumwira ati agikuyu matire mohera maundu maria monago tari mao kunyaneri gaka ni kaundu arekaga gakwira President imwe kwa imwe aya ni agikuyu aria mathuire maundu mao kunyaneri na andu aya ni muranitwo biu tondu matire mohera maundu maria monekaga kari maundu mao kunyaneri ni aracokire arorota President ni undu wa thariko iria ikoretwo igikeka kanitha-ini aroiga thariko ni ciekekete kanitha-ini wa ACK Witima na makanitha-ini ma PCA kure mwena wa Mwiki na Kariobangi na aria matafanirie thariko icio uthuthuria ni urikite na andu aya ni moikaine ni matire manyitwo maya mothe ni maundu ma Gachagua maria aroigaga arerekeirie kana erekeirie President William Ruto akimwira maundu maya ma kanitha ni kumwira aramwiraga ni tuine koetwo tugitharikirwo aria matharikagira kanitha ni moikaine no we nduri wona kahinda ga kuoya cieko ici na urito uria wagereire Bica ni irageragia kuonania President William Ruto na bica ni ironanagia President na keng'oreko tondu maita maigi ni aronekaga agithigeria giti gaka ni kaundu President William Ruto ekaga hindi na maundu matarathie wega ni athigageria giti na ni arathigageria giti maita maigi muno President we akirugama ni arane murakaru no ni arageria gwikinya na aracoka arera Gachagua atige kugucia ruriri rwa Mount Kenya haru-ini ciao cia gisiasa na ona aracokera Gachagua ni mukabira na ati Gachagua ari agent wa cartels iria cia maundu maria thirikari yake huranite namo maundu megie kahua ni aroigire ati niyo andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni mamwikiirie kura na aracoka aroiga we ti muguruki mukegu na aroiga ndanyuaga njohi na tondu Gachagua ni aroigite ati President athikiririo atekugererio we President ni aracokire aroiga gutire rutha arahoerwo ni mundu na ndekuhoerwo rutha ni mundu rwa kwaria na andu gicigo-ini kia Mount Kenya mundu ucio akorwo no kana no na ni arithiaga handu hothe atekuhoya rutha no arageririe kuria jaguti ciake iria Gachagua aretete akunyaniria ruriri President ni aragerire kumoreria na kumacokia na mucii ni aramerire matigetekire kwenderio guoya ni mundu aracoka aroiga mehoke Ngai tondu matuagwo ni Ngai na magacoka magatuo ni aikia akura ati mundu tiwe Ngai gucoke gutuika ati mundu uyu ni ekwenderia andu ake guoya maundu makinya haha niguo maracokire gutuika ni maundu ma thandi ngatheti no roiga ni ria mbere mundu guthie igongona ria President akoya igongona ria toima riake akaritua riake agathomera President akonania mbuto yake akaina nyimbo igiri cia gwikenia mundu ucio agacoka agaikara thi maundu macio mothe magekeka President hau eroreire giki nikio kiundu kiria kirekekire mathiko-ini kuria muthenya wa ira kuria mwana wa Okara ugithi na mbere na ngatheti ino ya The Standard Borithi riu ni marathuthuria thariko njuru irekekire muthenya wa ira kuria senator wa Vihiga witagwo Godfrey Osotsi anatharikirwo ni njagiri mukawa-ini umwe kuria mwena wa Kisumu Osotsi anatharikirwo mathaa-ini ma miaraho no gutire kuramenyeka wega gitumi giake gia gutharikirwo no ndeto ni iroiga ati atanatharikirwo atanahurwo Osotsi ni aroretio gitumi gia gwikorwo akioneka ni arafinga President William Ruto uguo ino ni ta thariko ya giuteti tondu aya maramutharikagira ni maramuritie urakararia President niki urathie mugaru na President William Ruto niki undu ungi ni uronania giki
kiundu kirabangitwo tondu ugeketi kiundu oro uguo tondu kirekekete mathaa ma muthenya barigici ne ndoiga marari mathaa ma miaraho koguo giki ni kiundu kirekekete mathaa ma muthenya barigici na senator aratharikirwo muingi-ini wazi aratharikirwo handu muingi-ini koguo oya ni andu marabangitwo wega kana marebangite wega nigetha moke matabanie thariko teno mbica cia CCTV ni ironania Osotsi akihurwo bara nditwa arahuragwo na ngudi na mateke aracokara rangiririo thi na senator kuratwika aracemanagia na muratawe mukawa-ini uyu agiuka gutharikirwo akiragwo ati aratharikirwo ni undu wa gukorwo ni aranyita baru mwahu uria witagwo wa one term uyu Osotsi akoragwo mwahu-ini uria wonekaga ukiregana na kiama kia ODM gikorwo gikiuga ati ni giguthie ngwataniro na kiama kia President William Ruto kiundu giki nikio kiratumaga huru akiragwo ati ni aroneka mwahu-ini uria uretwo wa one term mieri eri ona timithiru kuma ningi njagiri ciageria gutharikira mukawa Osotsi kuria mari na James Orengo maragia na andikia mohoro hindi iyo ni macokire gutharikirwo ni njagiri na kuratwika hindi iyo njagiri ici ciatwaritwo na nduthi ona gutwika ni ciacokire kuingatithio ni borithi koguo mieri eri timithiru kuma mageria gutharikirwo mena Orengo na senator ni arabire kuhanyukio thibitari-ini wa Aga Khan no ni kuracokire gutwika ati ni aracokire kurehwo guku Nairobi nigetha thie na mbere na kuheo origiti ndeto itimenyekanite wega no ni kuratwika ati agitharikirwo ni areragwo kana ni aroragio ni ki gitumi gia kuoneka agithie mugaru na kuvinga maundu maria maratinde kuoneka makiaudia maundu ma tutam koguo ni aroragio kiundu kiu riu commissioner general wa ruhonge rwa KRA witagwo Watanga ni afutitwo wira muthenya wa ira president kuratwika ni arerete Watanga atige wira na ihenya no gitumi hasa gitiheanitwo president ati aretire Watanga na aramwira ihenya amunegererie marua maria metagwo magutiga wira makoriza na guku niko gwitagwo kubutwo hindi ira munene waku akwira arabatara kana ni arenda umwandikire marua maku gano watiga wira ni kubutwo na njira ihithanitio ni kubutwo na njira ya gitio gatheti ni guka gucabithio Watanga kuratwika ndarakoretwo ane na marua maya mago gitiga wira no ha hatire ngaja ni arikitie guthie no gwikorwo ni hinda atarari nario na maya ni marua magitanyitwo gukorwo makineano muthenya oro wothe na muthenya wa umuthi Watanga atongoretie ruhonge rwa KRA o kuma mweri wa kanana mwaka wa 2023 na riu mundu uretwo Lilian Nyawanda niwe woete kana wira uyu ari munyitiriri niwe ru commissioner general no woete wira uyu ari munyitiriri kure gwa KRA yo ndikoretwo ikinyaniria matanya ma ungania wa magoti ni kuratwika kahinda-ini gaka mwaka uyu turi wa kibeca KRA ni hititie matanya ma ungania wa magoti na makiria ma ciringi bilioni 84 hihi no ko giki nikio gitumi kimwe kia Watanga gukorwa kihamurithio no ndeto ni iroiga ati president akoretwo na kuiganira ni undu uria maundu magikoretwo magithie ruhonge-ini ruru rwa KRA gathie na mbere na gatheti ino ya The Standard riu thuthuria wa postmortem no wonanitie ati mundu rume uria wakwirire thero-ini ya borithi kuri mwena wa Keringeti ni kuhurwo ahurirwo nginya agikua mundu uyu ahurirwo thero thiini ya borithi mundu uyu ena nguraro mwiri wothe na ici ni nguraro ironania wega ati akimithuritwo na ngudi kana akihurwo na kindu gituhu no korahuragwo na cuma flat kuringana na uthuthuria uyu wa postmortem ni tondu mundu uyu ni aronekaga ena nguraro kuma mutwe akoneka ena nguraro mugongo moko maguru kundu guothe gwake kurari na nguraro na gukoneka ahuragwo ohetwo moko ahurirwo nginya agikinya handu ha gukua ni mundu huritwo muno tondu uyu mundu rumena ni ndagweta no miaka 33 araibite mutwe na kuratwika uthuthuria ni uracokire kuonania ahuritwo mutwe thakame koira igacoka ikamatira o mutwe thiini giki nikio kiundu kiria kironeka ni kiramuragire borithi o ringi ni marageretie kuga ati mundu uyu ti mundu wa muritie ati ni kwihurithia ona matiracaria maheni mega ati mundu uyu ehurithĩtie mutwe ruthingo-ini nginya agakua giki no kiundu kiria kingi ningi tweritwo hindi iria mundu acokire kumbuka ni kuhurwo ahurirwo thero ya Central Police Station oguo aya noguo maracokerete ati we hurithirie ruthingo mutwe nginya agicoka gukinya ni egukua ngirikia na maria me gatheti ino ya The Standard bara ya bũrũri wa Iran na bũrũri wa Amerika ni yambite kuhumuko kwa hinda ria ciumia igiri na maya ni maundu mekikite thutha wa deal gukinyanirio o hindi na deadline ya president wa Amerika wetagwo Donald Trump ya kwihiriria thariko bũrũri-ini wa Iran deadline gukinyara kinyaga iratigitie mathaa meri na president uyu wetagwo Trump ni aroigite ati Iran yanga kuhingura njira ya igererio ria maguta yetagwo Strait of Hormuz ati nego ikorwo githi na mbere na kwihiriria bara ni aroigite ekuhura maundu mothe mabata kuria Iran aroigaga ekuhura ndaraca na cokia hure nginya ceceni cia thitima ni kuratwika bũrũri wa Pakistan ni gũrateithĩrĩria gũkinyaniria agreement ino ya kwamba gũtigithia bara kahinda-ini gaka ga ciumia igiri bei ya petrol kuratwika ni yambite kuhorera ni undu wa utigithia uyu wa bara gaka ni kaundu gege gwikorwo kari kauguni kuri mabũrũri maingi ni makoretwo na wasiwasi wigi wagi wa maguta njira ino ya Hormuz niyo ya bata muno quota ya maguta maria mahuthagirwo thiini wa thi mageragio njira ino no muno ningi ona andu aria marakoragwo mena maguta ni kurari na kiundu giki kia bei gwikorwo iri iguru muno gatheti yo ni roiga bei ni irambire kuhorera
kwirorera hindira kuracokire kurutwo itangatho ati mbare no ni amba kuhumukwo bururi wa Israeli onaguo kuratwika ni uranyita mbaru itua riri ria kwamba gutigithia mbara na Iran kahinda gaka gaciuma igiri no Israeli koiga marambite gutiga mbara na Iran ati mbara yao ire makoretwo magithie na mbere kuhurana na kuria Lebanon na aria metagwo Hezbollah maroiga mbara yo yao ndirarugama ino ya Hezbollah kuria Lebanon ati ndirarugama mbara no igukorwo githie na mbere no Prime Minister wa Pakistan uyo ni umwe wa aria marateithiririe gukinyaniria ngirimiti ino we aroigite Israeli ni amba gutigithia nginya thariko cia kuria Lebanon Israeli roiga aca twamba gutigithia thariko cia Iran kuria Lebanon no turathie na mbere na gututhurana ndeto ni roiga ati maraire magituthura kuria Lebanon ni moragite utuku waira andu matanyiheire magana meri Thie na mbere guthikereria Kameme kayu ka mwingi amukira ngeithi nyingi kuma guku gwa kuona na nigikeno giakwa kuona ati ni cokereirie nyambe ngomukirithie ngeithi nyingi muno kuma guku gwa kuona wi thayo. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria me magathiti-ini muthenya wa umuthi. Kiu nikio gikeno giakwa riu ndagika-ini no ngoya kanya gaka nigetha gukuria na gitio muno korwo ugisubscribe channel-ini ino nigetha hindi yothe video teno yaumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio. Turathie na mbere na guthikereria magathiti ta uria turathomerwo ni Mwiroreri gatonye mbugua mehn kuma kuri studio cia Kameme kayu ka mwingi. Reke twambe tucokererie hanini kwe mwena munene wake wa tene President William Ruto aya ni andu mari ndugu magicoka kura no kuo Gachagua ni akoragwo ena kiundu igua gitire kiarika atwirete kamweke tagaka ni karagiukire muthenya wa ira na mweke uyu woka arerire President maundu maria mothe marari ngoro yake na aramwira atekubucia na gutire ndoro nomwe arahithire. Ndeto icio ni irataririo ni gatheti ino ya Daily Nation githie mangi maria me gatheti-ini no tondu rugano rwa page no ruo rumwe koguo muthe gatheti-ini hutha kundu kuingi guku bururi-ini gutire na maguta. Ndeto ni iroiga ati endia maguta no gukorwo ni kuhitha mahithite maguta na no gukorwo mahithite maguta metereire bei ya maguta ikorwo ikiruga ririkana bei ya maguta njeru itangathagwo mweri 14 oro mweri tutigitie o kahinda ga thiku nyinyi nigetha bei ino njeru ikorwo igitangathwo no korwo andu aya amwe marenda kuhitha maguta maria magurite na njira ya raithi nigetha bei ya iria tanyitwo ni gukorwo ikiongererwo bei njeru yatangathwo magikorwo magithii na mbere na guthondeka baida no korwo ni maguta marakihithwo no gatheti ino koiga kundu kuingi ni kuroneka gutire na vetro na petrol station nyingi na muno kure icagi-ini kuratwika ni irahingagwo ona imwe igakorwo ihinguritwo no gutire na kindu gia kwendia. Thirikari ona kuri oguo ikoretwo ikianirire koiga ati maguta mekuo na igacoka koiga maguta mekuo ma kuigana no andu aingi ni maroiga makire ko maguta maya tondu twathie kugura maguta turakora gutire na maguta na andu aingi ni maroiga mena guoya marona mihango yao yothe yahota gukinya handu irugame kundu ta kure mwena wa Murang'a, Meru, Nyeri, Kirinyaga, Embu guko kuratwika kwina unyihu wa maguta kumwona gutire na maguta orona hanini na haria maguta maronekaga gugakorwo kwina mihari minene na miraihu ya kugura maguta. Andu amwe ni maragura maguta na makenda kugura maguta kwa wingi nigetha meigire koguo andu aria mena nduthi ni maraguraga maguta maya mehaririirie kiundu giki kiahota guthii na mbere na kwiha makagura maguta ma kuigira. Ona aria angi mena ngari magakorwo ni marenda kuihuria matangi nigetha maundu magiuka guthuka na magikorwo mena muthithu. Kundu ta Meru petro yagite thiku igiri, Embu na Nyuki, Isiolo guko guothe ni kuroneka kwina unyihu wa maguta ti maingi maronekaga petrol station ithuranire na imwe kuratwika ona ni urathie kugura ukerwa ngadungikererio kiwango kiiganona koguo gakorwo ni guthimirwo urathimirwo maguta. Kuria mwena wa Kitale, Kiminini, Debes guko guothe gatheti ni iracuthiriirie gutire maguta na cia nyingi icigo icio ndagweta ona ni kuhingo irahingitwo. Kisumu gatheti ino roiga no guo kuhana ti petrol station ciothe ciena maguta tiga undu wikekire kuratwika kurata mwena wa Kisumu maguta maria meku matingiikara kahinda ga kiumia kimwe mahota gukorwo makinekerera maya mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru. muthikereria na mwiroreri wa kuona uguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi megukoragwo mahana tukuiguaga uhoro muingi wigie mucemanio ucio urari kure kana mathiko macio marahanikire kuria mwena wa Nyandarua na ucio auma Mwiroreri gatonye mbugua mehn kuma studio cia Kameme kayu ka mwingi agituthomera magatheti ta uria mekuhanaga muthenya wa umuthi. Riu Nigikeno nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gukorwo ugitucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mauma magatheti-ini
o kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Thursday riu muthi tukarikiriria muthenya wa rucio na ni ihoya riakwa ati tugakorwo tukinyitanira o hamwe o guo tutwaranite wiki ino. Riu goya kanya gaka gukoria na gitio muno kungikorwo ndura subscribe channel ini no kwa kia kanya gaka nigetha ukorwo subscribe nigetha hindi yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Na muthenya wa ira ni kurari na Champions League irathia na mbere kuria mwena wa Europe, kuria mwena wa France. Liverpool ni rakorire gicerera PSG, kuria PSG iramakuithirie bao 2-0. Atletico Madrid nayo ni rakorire gicerera Barcelona, ni rakorire kimagutha bao 2-0 kuria timu ino ya Barcelona ni irari na kadi ndune. Oguo niguo kuhana ririkana Champions League riu irathie second leg nigetha tukorwo tukimenya ni timu iriko cigukorwo cikiingira kwenye semi finali. Oguo niguo maundu mahana, ndiri na undu ungi nguongerera. Reke tugacemania muthenya wa rucio mathaa o ta maya o guku gwa kuranaa, na kwa heri kwa sasa, tupatane hapo kesho.